Nĩ mothio makengu marĩmi a kahũa kuma gĩthĩi-inĩ gĩa Komothai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri arĩa matahotete kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa kũrumũrwo gwa gĩthĩi kĩao gĩa gũthĩa kahũa kĩrĩa gĩkoretwo gĩtekũruta wĩra kwa mĩaka karũndo rĩu. Kũringana na arĩmi matongoretio nĩ John Mũrĩgĩ na ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa thaiti ya Komothai, gĩthĩi gĩkĩ kĩna ũhoti wa gũthĩa kiro mirioni 1.6, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mbeca cia mũrĩmi kwambatĩra kuma ciringi 20 harĩ o kiro nginyagia ciringi 89 harĩ o kiro. Arĩmi othe nginya ithuĩ twatwaraga kũrĩa Mirasini aya Asasini na Tropical nĩ twacokire factory nĩ ũndũ wa kuona kahũa nĩ karĩhwo goro, tũratũrahagwo ciringi 50 ũkaigua nĩ gakinyia 80 karorete 100 no kaigua ona mbũni nĩ ciakinyia 200 ũkaigua kahũa nĩ karahaicire na karabatara kũndũ kũnene mũno, na rĩu tũra-expect na mwaka ũyũ tũtikũrĩhwo thĩ wa 100. Thutha wa gũthinĩkana kwa ihinda, gĩthĩi gĩkĩ kĩraheirwo marũa ma gũthĩa kahũa kao nĩ thirikari ya Kiambu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi bataraitha ya raithi, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie magetha mao na gĩkĩro kĩnene. Ngwĩciria ũngĩrora harĩa ndũgamĩte nĩ harĩ na kĩhũa gĩkĩ mĩaka ĩrarĩ ho kĩrarĩ kĩhũtu mũno na gĩtirahotaga kũgĩa na maciaro, nĩ tondũ kuma harĩa kabere nĩ twatuaga o kĩhũa nĩ gĩakinyagia kuma kiro 10 nginya 15, no nĩ karacokete thĩ mũno gagakinyaga kiro 3 na kiro 1 ona nginya unyihu wa nginya thĩ wa kiro 1 he kĩhũa kĩmwe. Gĩthĩi gĩkĩ kĩahingũrirwo mwaka-inĩ wa 2002 nĩ mũtumia ũrĩa warĩ president wa mbere wa bũrũri Mama Ngina Kenyatta, na gĩkoretwo gĩtwarwo magetha nĩ matinga ta Korokoro, Gĩthongo, Thiũrũrĩ, Kaibu, Gatũyũ, Kamuchege, Kĩrura, Kagwanja hamwe na ingĩ, ĩndĩ gĩacokire kũninwo nĩ ũtongoria mũũru na ũici gatagatĩ ka aramati akĩo o ũndũ ũmwe na ngucanio cia thĩinĩ gatagatĩ ka atongoria. Ona arĩmi nĩ magĩte na confidence nene mũno, tondũ ũngĩrora last year nĩ andũ aingĩ mũno maraimĩte kana memba aingĩ marorĩte kuma gũkũ magathi thathaitĩ iria citũrigicĩirie, no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ metĩkĩrĩte gũcoka tondũ nĩ marona kwĩna mogarũrũku maingĩ, hamwe na macio ũtongoria mwega ũrĩa ũramatongoria. Gĩthĩi gĩkĩ rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kũriũka na kũhe arĩmi mwĩhoko. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiuga aratacokirie ikinya rĩrĩ ona thengia wa gũkĩrĩrwo nĩ tũrĩanĩme sector-inĩ ya kahũa arĩa makoretwo makĩagagia arĩmi na njĩra ya kũmagũrĩra kahũa kao na thogora wa rũiyũ rũtuĩku. Ndĩrarĩma gwatĩ tondũ nĩ ndamũhe license ya kahũa ya ngĩrwo ĩno ndĩheagwo andũ atũkuota twa ĩka na tũnuthu na kaĩka kamwe, ĩno heagwo andũ a maĩka 3,000 mũndũ wĩna mũgũnda wake ũrĩa wĩtagwo plantation. Oho thirikari ya Kiambu nĩ yakĩte rũthingo na kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu ya rabu gĩthĩi-inĩ gĩkĩ ĩrĩa ĩrĩthũrimaga ũkinyanĩru wa kahũa nĩguo gũteithia arĩmi kwendia kahũa ga gĩkĩro kĩa igũrũ na ũguo kũmahotithia kuona baida makĩria. Nĩ gĩthĩi kĩgucĩrĩirie magetha kuma kũrĩ matinga mangĩ ma kahũa nja wa Kiambu, na ihinda rĩrĩ kĩratanywo kwambatĩria ikĩro cia mũthĩre nĩguo kũimbia mĩhuko ya arĩmi. Thirikari ya Kiambu oho ĩgĩteithĩrĩria kũriũkia ithĩi ingĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.